Good. Thank you. Ugithi na mbere na kwirorera Inoro TV kuma Nairobi kuthie Gĩthũngũri ti kuraihu. Ni twakinya kuo na turashira na mheshimiwa Kago wa Redia. Mheshimiwa Kago wa Redia ni uthuritwo ni andu a Gĩthũngũri amarugamirire kuria bunge akahitukia mawatho kuria bunge handu-ini hao na agacuthiriria kigina kia bururi kirahuthika atia. Ciuriria ni nguria mwiroreri ni iria ugutuma tondu ni kiuria gakwa kwi mugeni gikoragwo gikimwe tu o gya kugeithia mugeni kuringana na mutugo na undu ri witu ndugeji kwali na mundu tamugeithitie. Ciuria icio ngicuothe ni inyue mutumaga na SMS 22488 na mundu na yakawaru na yagatuma nigetha tuteithaniririe gukuria bururi na matura maitu. Kundu gugwitwo Gĩthũngũri toguo njoroga githijia korwa tariria gwi kundu gugwitwo Ikino gwi kindu gugwitwo Komothai na nderirwo Ikino njogu yoreire Ikino mundu wanjiririe uguo mundu wa mbere gwikira thuti Ikino anjirie kwi njogu yoreire kuo ni kuri itura ritagwo Komothai ni kuri Gĩthũngũri township ni kuri Gĩthĩga aundu mwe na Ngewa koguo andu amatura macio ni ngukorwo gitanya ati ni mogutuma ciuria aundu mwe na mawoni nigetha mheshimiwa Kago wa Redia korwo mucokeria na njira iria ikiagirire kana kuringana na uria mugukorwo mukiuria ciuria icio andu akuria Ikino andu akuria Komothai andu a Gĩthũngũri township andu a Gĩthĩga aundu mwe na andu a Ngewa na niguonete kiuria kia kuma kuri niguonete kiuria gia mundu witagwo Ndung'u wa Kanje ikaraga kia Bururu kuria Komothai na ona buruti wake no thio mugeithia muno Ndung'u wa Kanje Ndung'u wa Kanje kugaga ati mheshimiwa witu Kago wa Redia akoragwo ari kamiti-ini ya bunge ya Girigacha uhoro wa biru ya kahua hihi ukinyete ha aundu mwana akoria kiuria kigie barabara ya Nyaga kia Bururu ginya kuria Kagwe ni Kagwe ti Kagwe na barabara yo ginya Ndung'u wa Kanje ni aramimenya aramita D405 riu ciuria cia muthemba ucio ni cigututeithia muno deretine ino. Mheshimiwa Kago wa Redia geitheka na karibu sana Inoro TV. Thank you muno bwana Kamau. Thank you. Nyambe njoe kamweke gaka geithie mwithikiriria na mwiroreri wa Inoro TV na ndikimere Kago wa Redia riokuo na no aramarutira wira. Thank you. Asante sana. Thank you muno kwindi ndirari Gĩthũngũri na ndagĩukite ndeto cia kieha kuhurukia Naomi Wanjiru wa Kiarie maitu wa James Kiarie turutaga wira nake guku. James Kiarie ni murata wakwa muno. Unfortunately ndiakire hakuhi niguo ndirari kuria bururi wa America. Ndumitwo ni bunge no uhoro wa kahua na nitwakeraneirie na bona Kiarie ni andu tukireretwo nao he mwiritu wao witagwo Mwihaki twathomana ke kirathi kimwe na Kenya agicokira githie kuria Britain na ndiyo kana ni agicokira Kenya ni arata itu ni neighbors. Riu githie kuo ri ndagareire no ya Ikino ngirugama haria ngogo ya Bushira Stefano ngicoka ngigithie uguo ngikinya Gĩthũngũri barabara yo mheshimiwa ya Ikino marima kwambuka no warora ninge mecione ya farari thara ukurite nginya fara-ini nyeki yani indo cia mugunda ci fara barabara ni mureciria horo wa Kamau reke njuge ni ngoretwo ngiciria horo muno wa barabara iyo. Yes. Na barabara iyo ni yoetwo ni county government ya Kiambu na makimithondeka kuma haria Ndubeli o guka Gĩthũngũri town na hindi ria twathurirwo Kamau tondu ni nyendaga undu wina kihoto ni ndandikire county government ya Kiambu ndio ni governor White twarikuo ngimwandikira marua na ngimera matikae kuriha contractor ya wakite barabara iyo tondu bwana Kamau ungirora section area thukite muno ni haria kuma Ngemwa haria he borithi guka kinya Ikino town ni wira warutirwo moru muno ni contractor ya wahetwo wira ni county government ya Kiambu. County government ya Kiambu itongoretio ni governor memarwa makwa ndimandikire signed makumera matikae kuriha tondu ni gukona retention fee ya contractor aruta wira ngimera matikae kuriha contractor ucio tondu arutire wira shode muno na tondu nie ndikire MC ndingiakihotire gugitwara horo ucio kuria bunge ni ndaririe na ngiuga ati county government ni matuconora tondu ni maruta wira moru muno tutigigitura tugucanagia na county government ni ndirageria kwaria na kera turore uria marima mau mangiamba guthingwo kamuithia tugite na kihonia gia barabara. Good. Haya kiuria kia Ndung'u wa Kanje kia Bururu Komothai
mweci we uri thini wa kamiti ya Girigaca gitiguo umete kundu kwa Girigaca Gĩthũngũri gwe kahua kwe kungea na kwe macani arira kumenya urio mateithĩtie twanjie na hau uhoro wa arimi wacokia kiure unyitithania na Kĩanyaga kĩa Bururu Kagwe Road. Nĩ thengi muno Kamau na gwĩcirĩtie hihi tũgũthiĩ ũhoro wa ũrĩmi wa kahũa a topic no reke nyambe njokerie mũthuri ũcio nĩ mũthuri njũĩ bwana Kanji nĩ mũrĩmi wa kahũa kũrĩa kĩa Bururu na njuge ũhoro wa kahũa nĩ ũhoro ũkoretwo wĩ mũritũ mũno na njuge nĩ ndagĩire na bill ya kahũa na hĩndĩ ĩrĩa ministry twacemanirie kũrĩa Naivasha tongoretio nĩ minister wa ũrĩmi nĩwe Peter Munya tũkĩharmonize bill yakwa na bill ya ministry tukiuga tuthie nĩ ũndũ wa gũteanga mahinda tukiuga tunyitithanie bill ici cierĩ tukorwo twĩna bill ĩmwe no ũguo nĩguo twekire na bill ĩyo nĩ thiĩte mũno nĩ twĩkĩte public participation ko nĩ athomiro rita rĩa mbere kũrĩa bunge nĩ tureka public participation tũrathikĩrĩria mũrĩmi maũndũ marĩa angĩenda mekĩrwo thĩinĩ wa bill ĩyo marĩa mangĩenda marutwo tondũ ũguo nĩguo watho ũgĩthiaga na njuge actually muthenya wa umuthi Kamau niguo committee ya agriculture tugukorwo tugicemania thaa 4 nigetha tukorwo tukirora riu mawoni maria tuoire kuri arimi na nigetha tuhote kwambĩrĩria gũgĩthondeka bill ĩyo njoke njuge atiriri kuria senate na kwĩna bill koguo no njuge ati otayo na ihoya riria ndirahoya committee yakwa ya Girigaca ni ati turore maundu maria me bill-ini iria irareho ni irehetwo ni Senate coffee bill 2020 na bill iria twinayo guku bunge nigetha tu harmonize tondu tutikwenda kuga ati area ya Senate ati niyo tuguthi nayo kana tuge ino turehete ya bunge no nene niyo tuguthi nayo tuku harmonize na nigetha tumitengerie tore kungihotekeka na nigetha tukiuga tukinye December January president akorwo asainite ono gatuika watho no tuhutiria mawega mamwe mari bill-ini ino wega umwe uria ugukorwo thiini wa bill ino the coffee bill 2020 wega uria munene muno makiria ni ati ni tugucokia the Coffee Board of Kenya na korwo hihi andu aria manarima kahua no maririkane wira uria wari munene muno wa Coffee Board niyo ya market niyo ya caragia thoko cia kahua wa keri ni tugukorwo thiini wa bill ino ri ni kuri 5 coffee research tondu thiini wa urimi wothe bwana Kamau kungiaga uhoro wa research uhoro wa crop iyo taru kahua ni guthira uthiraga koguo wona twari 5 kana tuokiria coffee research arimi makorwo magitwiririo akorwo ni uhoro wa soil testing akorwo ni uhoro wa ko improve tugie na variety ya kahua taru variety iria twirigite gukorwo nayo iria yarutirwo makiria ma miaka maybe miaka 17 mithiru ni variety itagwo Ruiru 11 na variety ingi itagwo Batiani na ni twagiru ni uko tugite na variety iria riri tondu oria wethe rathie gicenjagia oria kurathie gukigea na pest jeru taru kwina pest citari kuo hindi miaka yo ya tene na rucie kuo tugakorwo twina variety iria irakorwo resistant we pest igakorwo resistant na ndari uhoro wa resistance ne kuga atiriri pest iho no ndirahota guthukia mumera ucio ni uretiria mathina macio ni uretiria mathina mau ma pest ma mirimu ni kuri mirimu itoragia kahua muno riera maundu mau mothe koguo horo ucio wa research ni ukorwo iko wa keri ni kuga atiriri neyo niyo irangenia muno no guhinyiriirie murimi wa kahua tondu Kamau ndaumire haha ndathie bururi wa America waingira waingira coffee shop kunywa gikombe gia kahua kaumite bururi wa Kenya ndungihota kwigurira wona wacoka kwi murimi wa kahua murimi wa kahua ndarahota kwigurira kinya shati tondu niki kureka radio tena gukora ari hote ni kuonania atiriri
in the value chain kuma he mũrĩmi ũrĩa ũrarĩma kahũa na he mũndũ ũrĩa ũraconsume kahũa hena mĩkora mĩingĩ mũno ndĩmĩtaga mĩkora tondũ nĩwe ninĩte mũrĩmi wa kahũa tũkauga atĩrĩrĩ bwana Kamau kwĩna kũndũ twahĩtirie mũno tondũ ũheaga license mũndũ agakwĩra nĩwe mira wa kahũa agacoka mira ũyũ rĩ nĩ ahingũrire wĩra wa bengi wa kuonjorithia mbia agakombera mũrĩmi mbeca na arĩmi matige kũhenio akerwo atĩ araheo na 1% no 1% na meragwo 1.5% per month koguo per year or per annum nĩ mbea cigana Kamau nĩ makĩria ma 14%. No tondũ mũrĩmi ena thĩna we ukona tarĩ gũteithio reka atia ũrateithio koguo mũndũ ũyũ nĩwe wagũra nĩwe ũramil kahũa gaku agakumĩrĩra na agagũcharge the milling charges arĩkia kũmil agakwĩra atĩrĩrĩ ndũngĩgĩcokerio kahũa kamirwo agakũigĩra agakũrĩhia storage charges twĩamwe agacoka no igwe nĩ agũkombeire mbia kuo nĩ ahingũrire bengi agacoka agakwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndathi gũgũcarĩria thoko marketing ukariha marketing biro ino twina turauga atiriri uri oyaga roro emwe akorwo we wi mira utigaye no horo wa gukombera murimi mbeca na nĩ njokagia ngatho na ndĩna kĩũria mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria no thikĩrĩrie ũrĩa ngũkorwo ngiuga kũrĩa bunge thaa 8 ũhoro wa kahũa tondũ turauga atiriri kũngĩkorwo nĩ turenda gũtigithania maũndũ maya mothe rĩ nake minister wa agriculture bwana Munyari nĩ atige gũtwĩra KPCU nĩ mira na KPCU nĩyo yacoka yanengerwo the Cherry Revolving Fund ikombithĩrie ke mũrĩmi no watho tũrathondeka turauga atĩrĩrĩ na minister nĩ agĩthiĩte through na gĩka public participation na agathikĩrĩria mathĩna ma mũrĩmi tũtingĩcoka tuge atĩ KPCU nĩyo special atĩ nengerwo mbeca ikombithagie ke mũrĩmi na korwo nĩ ũgũkomberwo mbeca rĩ atĩ no nginya ũtũgĩre kahũa gaku ũkenderie through PCU gũtingĩthiĩ ũguo no nginya tũcarie njĩra ĩrĩa ya ma na ya kĩhoto ĩrĩa tũrĩhotaga kũhe mũrĩmi mbeca icio cia Cherry Revolving Fund tondũ ciĩna gĩcunjĩ gĩa 3/100 ũgĩcokia good haya rĩu mũci mwakago wa redia rĩ maũndũ macio nĩmo mwekire mũingĩ nĩguo woigire public participation nĩ mweka koguo mendekithia maku maumĩte kwĩ mũingĩ kana tuthondekete bill mawoni makwa ndĩkago mawoni maitũ tũrĩ committee mawoni ma ministry tukamathondeka tukauga atĩrĩrĩ tũngĩrehe maũndũ maya ũtuĩke watho rĩ no makorwo magĩteithia mũrĩmi tugathiĩ kwĩ mũrĩmi na mawoni macio tukoria mũrĩmi tũngĩthondeka mawatho mahana ũguo rĩ tũramũthomera na tukamanengera rĩ mũngĩona atĩa mũrĩ arĩmi nĩ mekũmũteithia nĩ haha ekũmũteithia nĩ haha ekũmũhinyĩrĩria mũrĩ arĩmi magatũcokeria nĩ kũrĩ matũhete written submission magatwandĩkĩra magatwĩra nĩ tũramũnyita mbaru na nĩ ngwenda gũcokeria arĩmi a Gĩtitũ ngatho mũno matongoretio nĩ chairman wao tondũ nĩ matũheire submission ciao kũrĩa Komũthai nĩ marĩ ma kahũa mũno no nakuo nĩ gũgĩkoretwo na mbara nyingĩ mũno na maũndũ maingĩ ma gũthũkia mũrĩmi nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtarĩ na mawatho macio koguo ona twathondeka watho ũcio na president Hussein ũtuĩke watho maũndũ mau mothe na mbara icio ciothe wonaga imwe citikoci cia mũrĩmi imwe itikoci cia mũrĩmi cartels nĩ mebangire tene mũno mokaga makaingĩra tondũ mwamenyeka mũrenda kwendia kahũa kanyu tropical kana mũrenda gũgatwara KPCU na haha hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Kago ũrenda kũgũra kahũa gaku okaga agathũkia andũ arĩa mathurĩtwo representatives ona angĩ maheagwo mbeca na nĩ tũĩ ũguo na ndigĩconoka kuga ũguo makambia kũrũa na hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩria kũrũa no agĩa na thĩna Mũnyatomia si ni mkulima kiuria kiu kĩngĩ rĩrĩ Mwaci Mwakago wa redia ũrĩmi nĩ devolved thirikari ya county handũ ĩrokĩra hihi governor na itemi nĩ ngwenda kuga ohoro wa ũrĩmi completely nĩ devolved it's a devolved function koguo nĩ wĩra wa county government no mawatho twathondeka hĩndĩ ĩrĩa tũreka public participation no nginya
county ona umeke atia contribute maugi undu na kiha kiria ndina kio ni atiriri ni turagithie county imwe tugathie tugakora turathiururukire guku central ni nie ndiratongoretie ni nie ndirari team leader thiini wa sub committee iria royaga mawoni ma murimi wa kahwa ni turagithia sub county imwe tugathie tugakora gutiri na county government na nä ngwenda kwä ra andå aitå nä kä ha kä nene må no tondå wa rä rä tondå tå rathondekire watho mwega må no wa macani watho å rateithia må rä mi wa macani na må rä mi nä å yå guo no andå marateng'era marathiä igoti-inä na ihoya rä a ningä ikia ona kwä magoti maitå nä matige kå hå thä rwo nä andå arä a mathondekire na metuä te tå rä a nä me ati wona twahitukia watho mwega muno wona maga uria mekuria mbeca cia murimi magateng'era igoti-inĩ Kamau twekire public participation ya biro ya macani KTDA aria marari ku officials kana directors ni twacemanirie nao na magituhe submission ciao na kuoguo twokire the journey together nao na magitikira watho niki ni mwega tuhitukie twahitukie Kamau na president ekira kirore na murimi wa macani aranjeri kuona ni urimi wake no wanjiriri kugia na umuthio magiteng'era igoti-inĩ kuhinga biro teno twina we ya kahwa gutiri andu tuta involvete plantation iria nene niyo twitaga large scale estate farmers medium scale farmers na the small scale farmers andu ari all the players a kahwa all the me aware na biro ino itu no Kamau twarikia wira ucio wothe wahota gukona biro ino hindi ria ya kirore yatuika watho ni president uthio kuri andu ange magiteng'era igoti-inĩ nigetha mature mahinyiriirie ki murimi haya ne kuriti horo wa bara Nyaga Kiambururu Kagwe D405 nigetha turekani na ndungu wa Kanji Kamau ngijitikiria ngicokia kiuria kia ndungu wa Kanji ni ngwamba gucokia ngatho muno makiria kuri His Excellency the President ni tondu kwa ihinda ria mbere for the first time Gĩthũngũri ni turahotire gukorwo twina mundu engineer murata wakwa muno witagwo Ndungu na ni ngwenda congratulate muno no hau ha Kanji tondu no uratwikire Director General wa Kenha ngwenda kumucokeria ngatho na ndimwire congratulations na njoke njuge ni tukoretwo tugiteithania muno na muthuri ucio na ungiuka Gĩthũngũri na mundu wokite kuo itanathurwo no amenye ati Kagwa Rendia ni njamba ya wira na ndiracokia ngatho muno ni andu ndirathire itura ria Ngewa na kuria Komuthai ndirakora ati kwina muthuri uretwo ciiko wa Rendia ndiragiciritie ni mundu ungi urenda guka kubingana nani no ndiragikora ni manjenjirie ritwa riu ndietagwo Kagwa Rendia njitagwo ciiko wa Rendia ni undu wa ciiko iria ironekana ni undu wa ciiko iria cironekana na tunyitanire na muthuri tocio uraheirwo wira aratuika DG wa Kenha the president njuge hena barabara twatindikire muno ino itagwo Ruiru Upland Road barabara iyo yari yakera na niyo kira igiakaga low volume na nitwamitindikire na tukimuruta gwikira ikione Kenha na the 47 kilometer road barabara iyo mwakire uri rakwo ni gutusa for the next 25-30 years na irorete kurika na kuria gutigarite gwira andu a Gĩthũngũri makirirerie ni marona contractor kuna ni aratindika wira na ihenya muno nigetha wira ucio urike twina barabara ingi yumaga Ngewa igathie Kĩbicoi barabara iyo yatigirwo section ya 6 kilometers ni kurika irarika twina barabara ingi yumaga kundu gwitagwo Tĩri Mũtune irari na thina muingi muno na hindi anjirigite haha Kamau andu a Kĩgumo ni makuhurire thimu nyingi muno makiuga thina uria menaguo na ngima promise na ngimera barabara iyo nitugwaka nitwathire twika public participation ni ngwenda gucokeria andu a Kĩgumo ngatho cia mwanya muno ni tondu
ona nĩ merutĩire na makĩheana ndĩmĩte mĩgũnda yao nĩ tondũ barabara icio tũtirĩ na compensation na akorwo kwĩna andũ mangenetie mũno nĩ andũ a Gĩthũngũri tondũ marauga akorwo nĩ barabara tũrakĩrwo barabara ya rami mheshimiwa na thirikari ya Uhuru wa Kenyatta nĩ twĩtĩkĩrĩte ithuĩ kũheana mĩgũnda itũ barabara yake atĩa koguo twĩna barabara ĩyo nĩ ya 23 kilometers onayo nĩ kũrĩka ĩrarĩka twĩna barabara ĩngĩ yumaga Marigĩ Kamau nayo nĩ njũĩ wana mĩgera harĩa Marigĩ harĩa tũraka college ya Gĩthũngũri ikambata ikagerera gathiro-inĩ ikambata igathiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyandũma barabara ĩyo nayo nĩ kũrĩka ĩrarĩka twĩna barabara yumaga kũu Komuthai igathiũrũrũka igathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Gĩtombo nĩ ya kilomita 8 nayo contractor akĩrĩkia harĩa nĩ egũkorwo akĩingĩra na mĩambĩrĩrie kũmĩaka Kamau twĩna barabara ĩtagwo Moi Road nĩyo ya gwitũ Njoroge nĩwe kũmĩgwetete Moi Road yetirwo Moi-inĩ kĩ nĩ ũndũ wa Nyayo ngeragia gwĩciria hihi Moi nĩ amĩendete mũno nĩ amĩgeragĩrĩra na for the first time yekĩrirwo rami yekĩrirwo ndĩ kahĩĩ kanini mũno na yagĩkĩrirwo nĩ Moi ndĩgĩciragia hihi nĩkĩo gĩagĩtũmire gĩtwo Moi Road hĩndĩ ya Magũgũ actually reke ngwĩre Kamau barabara ici ciothe tũrekĩra rami ciothe nĩ ciekĩrĩtwo rami nĩ Magũgũ no Magũgũ kuma ehera gĩtĩ-inĩ kuma hĩrĩa ndĩracokire gũgĩũka gũgĩthurwo nĩ mĩaka 30 na koguo barabara citũ ciothe iria Magũgũ ekĩrĩte rami nĩ ciekĩrĩte nĩ irathirĩte completely ona ndũngĩciria nĩ ciekĩrĩtwo rami barabara icio ciothe reke ndie gũtinda ngĩgĩcigweta tondũ nĩ nyingĩ mũno na nĩ ngũcokeria reke ndĩmwĩre ĩganagwo yarĩ iria yekate yakua niĩ hakwa ndĩ ta mũtongoria wa Gĩthũngũri ũrĩa ũthurĩtwo nĩ andũ a Gĩthũngũri niĩ nĩ njokagĩria President Uhuru Kenyatta ngatho mũno tondũ niĩ ndirĩ ndahoya barabara ũkaimwo reke ngwĩre turaka barabara 10 na icio Kamau na ithatũ andũ aitũ wahoya president nĩ arehaga maendeleo niĩ ona nĩ ndutĩirwo barabara kũndũ president akanjĩra kũhana ũguo warendia nĩ ndetĩkĩra ĩgacomorwo ĩrarĩ kũngĩ ĩgatuĩka ĩkaingĩra Gĩthũngũri twĩ hamwe Kamau mũno barabara 10 na cigana na ithatũ iria tũrekĩra rami mũthenya wa Thursday oko mũthai ĩyo nĩ ndĩrathiĩ hena barabara tũgathiĩ kũ lounge atĩ wodi ĩmwe akorwo nĩ ĩyo nao makĩrĩ na mũnyaka tondũ akorwo nĩ Komuthai barabara nyingĩ nĩ cia national government tondũ barabara ya national government nĩ ĩrĩa yumaga kuma constituency ĩmwe ĩgĩthiĩ to another constituency barabara ici ciakwa ciothe iria ci cia national government Kamau niĩ ndĩ na mwĩtĩo mũingĩ mũno na ngacokeria thirikari ngatho mũno makĩria gwĩ president tondũ barabara ciakwa ciothe gũtirĩ ona ĩmwe tũtarekĩra kĩ rami na nĩkĩ ũkoragwo woneka ta wĩ wa UDA niĩ nguonaga ta tũkwaragia ũhoro wa barabara Kamau nguona ta tũkwaragia ũhoro wa barabara wona gwakinya nĩ ũteti nĩ ũkũnjũria ũhoro wa ũteti twambe tũrĩkie ũhoro wa maendeleo sawa na rĩu rĩ no wega ũguo wakĩũria no ngũria atĩrĩrĩ we ingĩkũrora rĩ no njuge we ũhana kĩ ingĩkũrora ũguo na maitho nĩ gode neutral ndirĩ mwena ndĩ na gĩthimo gĩaku nĩ kĩ gĩthimi gĩaku nĩ kĩrĩkũ atĩa tondũ kũringana ũguo auga rĩ gĩthimi gĩaku rĩ gĩa kũrora mũthuri ũkauga no mũrorire uge nĩ mwerũ kana nĩ mũirũ kĩrĩa rĩ kana wone nguo iria njĩkĩrĩte ngwenda tũcoke barabara-inĩ bwana Kamau sawa tikĩ na thĩna ngĩkwĩra atĩrĩrĩ gũkĩrĩ na barabara ingĩ itarĩ ciona rami citarĩ ciona rami ona hĩndĩ ĩrĩa Magũgũ arĩ kuo citiekĩrĩtwo kĩ rami twĩna barabara yumaga harĩa Gĩthũngũri ĩgathiĩ Ruiru Dam na niĩ ndaugire atĩrĩrĩ niĩ ndahandire Mwangi wa Iria ũrĩa waugaga atĩrĩrĩ tũtikũheana gavana wa Murang'a atĩguaga augire tũtikũheana maĩ maitũ na tũtirĩ na kĩ na maĩ na niĩ ngĩũria atĩrĩrĩ Ruiru Dam tũheanĩte maĩ Nairobi Ruiru Dam mĩaka 50 damu yo kuma hĩndĩ ĩrĩa yakirwo ina over 50 years no barabara ĩrĩa ĩgeragĩrĩra kinya Ruiru Dam ndĩrĩ kĩ Ruiru Dam ĩkoragwo Hamuheci Ruiru Dam muhaka witũ na rari
ugereire barabara yo ndirakwira ni irekirwo rami ndwi hamwe wi haria Gĩthũngũri town wa Batari utanakinya bara ya Gĩthĩga haria kanitha-inĩ wa Catholic na andu a Gĩthũngũri manjirĩtie atiriri kago nigetha tukweruhirie mandate ya guthi na mbere na wira ri mahira maria twakweheire ma barabara ri ni ugoka utwire atiriri no watwarĩrĩirie tukiona barabara kago Gĩthũngũri tutirarĩ thibitarĩ yo murona irakwo nene haria Gĩthũngũri gutirarĩ uria twekire uguo Kamau gĩgũtuĩka nĩ gwakwo na gũkĩgĩa na resistance nene mũno o to ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa magũgwakaga thibitarĩ ĩyo kwagĩire na resistance agĩthiĩ agĩaka kũrĩa Komuthai tondũ nĩ gũkorwo na andũ arĩa twĩtaga anti development ati mũndũ ndarenda kũigua andũ no mateithie maadui wa maendeleo korwo andũ maririkana struggle ĩrĩa twagĩire nayo nĩgetha thibitarĩ ĩyo twake hau na mabiũ Kamau andũ matigana na siasa na mauge to support mheshimiwa witũ twambe tũrĩkie ke nĩ ngwenda gũcokia ngatho tondũ arĩrĩ thibitarĩ ĩyo tũgire gwakwo nĩ county government na national government na nĩ njũĩ wega biũ mũthamaki nĩ etĩkĩrĩte na thibitarĩ nĩ gwĩka atĩa nĩ gwakwo nĩ kũrĩka ti gwakwo tondũ koka nĩ twambĩrĩirie nĩ kũrĩka ũmũthĩ ndarigwo atĩrĩrĩ ũyũ no kago wa rĩndia ũrĩa ndĩraigua mũthenya ũngĩ Kamau mũheci Gĩthũngũri tũtirarĩ college ciana citũ ciarĩkia form 4 na gũtirĩ kĩndũ gĩ bata ta technical courses tondũ technical courses Kamau na rĩtwa rĩngĩ nĩ employment tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwana athomithio a technical course athomithagio kũruta wĩra akĩhũthĩra hakiri na akahũthĩra moko koguo mwana hĩndĩ ĩrĩa eka a technical course whether it's plumbing or tiling eka kothi ĩyo hatirĩ hĩndĩ akaga wĩra na ndũngĩhanania mũndũ wĩkĩte a technical course na mũndũ wa degree tondũ mũndũ wa degree wathi weka economics wathi weka business administration ũgweterera ũkandĩkwo wĩra tondũ no ũrutire wĩra na hakiri no mũndũ wathi weka construction wĩra wa moko ekũhũthĩra hakiri nake na igĩrĩre kabirũ na nyũmba ya mbate koguo rĩ ngĩona ciana citũ rĩ nĩ ikoragwo na thĩna mũno tondũ ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ gũtirĩ ka mwene mwana wĩ Kĩambu wa Gĩthũngũri akĩoya kist wa Kĩambu akoragwo wetwo rũcinĩ ngĩona nĩ wega tũgĩe na college gwitũ Gĩthũngũri nĩgetha ciana citũ onakorwo nĩ tũrĩ it's a national institute nĩ ĩrĩ yoyaga kinya mwana wa Mĩrũ na mwana wĩ Gĩthumo mwana wa Gĩthũngũri mũciari ũtauma na fare mwana ndarabatara fare araingĩra thukuru agacoka akainũka ke mũciĩ nĩ oĩ wabici ya mheshimiwa harĩa ĩrĩ nĩ ekwamba kũgerera wabici ere mheshimiwa niĩ nĩ nyingatirwo nĩ mbea ciake cia gĩthomo twĩ hamwe Kamau koguo rĩ ngĩona nĩ wega tũgucĩrie andũ aitũ tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa maheire tũraka college Kamau mũthenya wa Thursday tũrathiĩ gũikara thĩ na andũ a Gĩthũngũri taũni ĩyo ya hau tũmerigicĩrie na rami ĩrĩ ũraigua Kamau ũrĩa ndĩrauga mũno gũthikĩrĩria mũno tũramerigicĩria na kĩ nĩ ndona ndiroria ciũria mũno nĩ tago gũthikĩrĩria na rami tondũ niĩ woka na kĩhunjio kĩerũ no anyita Kamau na ndũrenda hau mũno tũramerigicĩria na rami taũni ya Gĩthũngũri no taũni ya Marige harĩa tũraka college twĩ hamwe mũno Marige atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkũrĩkia arutwo maingĩre tondũ nĩ tũgakorwo na makĩria ma arutwo 5,000 gũtirĩ na hostels koguo andũ itũra rĩu mekwambĩrĩria gwaka kĩ hostels kwa arutwo aya gũkoma kũrĩa arutwo aya marĩkaga atĩa marĩkomaga na itũra ritũ nĩ rĩakũra Kamau akĩrĩ mbeca theri mũno hakũhana harĩa iconi nona kũrĩa Thika Road ũrĩa gwakũrire nĩ ũndũ wa Zitech University icio na KU rĩu rĩ ngwendaga gũkũrehe hau nĩgetha rĩrĩ wambe ũtige kũnjũria ndeto cia ũteti twambe twarie ũhoro wa maendeleo wa kerĩ ici no ndĩkũria mũico-inĩ wake tondũ ndũngĩkĩnjũria cia kanitha ndirĩ mũhunjia no ũnjũririe cia ũteti tondũ kĩrĩ mũteti thengio mũheci njoke ngĩkwĩre atĩrĩrĩ Kamau ũmũthĩ ũyũ rĩ na nĩngwenda gũcokeria mũthuri mũrata wakwa tondũ niĩ ndutaga wĩra na atongoria na nĩkĩo Gĩthũngũri ĩrakũra na ihenya no ũthure mũndũ auge nĩwe
wika ukuruta wira nie ndimarehaga othe na reke ngwire no reko cirenda gucokeria ngatho hena muthuri ngwenda gucokeria ngatho witagwo the former mayor wa Nairobi Dick Waweru na Dick ni aragwa makuria Gĩthũngũri gwitu ona hindi no ndirarugamiria kinjira mweshimwe ni ndakurathimira giti na ni tukoretwo tugitindika Gĩthũngũri kugia na university na tugakorwo tukinegotiate na Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology kuria gwitu Gĩthũngũri twina mugunda wa 40 acres itagwo Aruhiu farm na mugunda ucio gutiri undu wikagirwo ngauga atiriri Kamau mugunda ucio nuthu yaguo ri eka 3 kana eka 15 ri tunginegerwo tugie na university hau ri Gĩthũngũri ni yakora no riu ri mukugia mbere ya Nyandarua university gukuringana na riri na niki kiratuma twake university tine kwirako ni gitumi kiriko kingituma tugenake kiratuma Gĩthũngũri gwako university na KU hau kianda JKU atiri hau university ya Nairobi ri kuraihu na Gĩthũngũri no Kamau ri muhesh tungiaga Ũteti thiini wa maendeleo ri ngwenda gukuria atiriri yako ri ikoya ciana cia Gĩthũngũri acha cia bũrũri wa Kenya na itura nĩ rĩakũra by the university cenjagia kũndũ twĩ hamwe wa Aruhiu farm nigetha rĩrĩ tondũ Aruhiu farm yarĩ ya gwĩka demonstration farm cio rĩmire twarehe university ĩrĩa ĩtongoragia ũhoro wa ũthii na mbere wa ũrĩmi yũke hau rĩ mũgũnda ũngĩ watigara rĩ maũndũ marĩa megũkorwo mekũu Kamau rĩ handũ hatuikare na mũgũnda nĩ ya indo gũtirĩ ũndũ ũrateithia no tũngĩaka university na nĩngwenda hoya andũ a Gĩthũngũri mũno gũtikanaingĩrio siasa hĩndĩ ĩrĩa tũgũkinyũkia ikinya rĩu Kamau Gĩthũngũri tũkĩrĩkia thibitarĩ ya Gĩthũngũri level 4 ĩkĩrĩka Kamau nĩ niĩ na mbeca iria heagwo cia CDF o ta ũrĩa college tũraikirie kĩgĩna kĩa milioni 10 tũrambĩrĩria nigetha thirikari ĩtũhe mbeca ici ingĩ nĩ gũtũhe about 100 million o ũguo noguo ngwĩka kũrĩa Gĩthũngũri twĩna mũgũnda wa ĩka 2 na nĩ njũĩ no tũtingĩkĩaga thirikari ndĩngĩkĩaga gũtuongerera ikinya 3 na nĩ njũĩ harĩa ũrĩ mũgũnda ũcio nĩho njũthĩrĩirie tũkĩrĩkia gwaka thibitarĩ niĩ ngambĩrĩria na kĩgĩna gĩa CDF kwambĩrĩria gwaka KMTC ya Gĩthũngũri nigetha arutwo itũ rĩ onakorwo nĩ o tũrĩa ndakwĩrwo ne college ĩno ĩngĩ tũrakire ya technical courses rĩ arutwo itũ arĩa mathiaga gũthomera Migori magathiĩ Siaya magathiĩ Mombatha magathiĩ Gatũndũ magathiĩ kũrĩa kũngĩ mathomere mũciĩ good haya ndenda tuhumuke no mbere yo ri nderwo mucimu wa Kago tukanĩrie thigari cia Kĩbicoi tondu bodaboda ciothe cia Kĩbicoi no nginya cietio ciringi 50 nĩ thigari cia Kĩbicoi koguo mucimu wa Kago tukanĩrie thigari icio matia uthumbura andu anduthi iyo ĩngĩ we mwaci nĩ uri WhatsApp nĩ ndĩ WhatsApp ndirerwo ati magutumira message anake me haha ri monaga tutiki twa blue no ndu macokageria ri marakiria niki muheci na niguo tuguhethire magutumagira mona auto blue nĩngwendaga anake anduthi wa mbere tukiri ndugu nene muno yes ndugu nene muno na nĩ twambĩrĩirie thabarĩ na anake anduthi na tũkĩrĩkanĩra tondũ maramenyerete barabara ciĩna marima na barabara itarageragĩrĩra ngari citengerete tondũ barabara cia Gĩthũngũri nĩ ũrakĩmenya ũrĩa irahanaga mangorire na nĩ nyendete muno anake acio anduthi mangorire makĩnjĩra atĩrĩ mheshimiwa ithuĩ gũthiĩ driving guthoma wĩrĩhĩre uko wĩ ũndũ mũritũ mũno nĩ ngiri cirorete twesa Kamau wĩtĩkĩre kana ũrege kinyagia muthenya wa umuthi nĩ ndeithĩtie anake ngiri cigana 3 tukamathomithia makaheo driving license na ndĩmeraga atĩrĩrĩ tutikũmũthomithia mũtigũthoma ũhoro wa nduthi twĩ hamwe Kamau tũmatrainaga ngari na reke ngwĩre ndukanahingĩrĩrie kĩonoki kĩa mũndũ mwanake ũmwe arakuire uria mundu etagia Uber mutumia akwa aracaririe Uber yoka arakimukua athi kuriha aramwira ihi
ndukandihe haya niki nie ndiramenyire gutwarithia ngari na ndirona wira wa utereba ni undu wa muthuri waku muheshimiwa ndigũkũrĩhia anake aria mwitaga makanga na reke ngwire gutire kindu kiuru ta kuhuthia mundu anake atwitaga makanga nie no ngwire Kamau ni ndutite ndiagite andu 5-6 ndutite kuria marima-ini mundu ni arikirie high school ena akinyita B yake no ni undu wa mathina ma mĩciĩ kwaga mbeca agathie gucaria uboco wake Thengio gĩthi na mbere na kwĩrorera Inooro TV turacira ndeto cia ũkũria wa itura ritagwo Gĩthũngũri ĩrĩ thĩinĩ wa county ya Kiambu itura rĩa Gĩthũngũri kũrĩ Ikino ward kũrĩ Komothai Gĩthũngũri township Gĩthĩga na Ngewa na mũtongoria wa itura rĩrĩ ti ũngĩ nĩ Mheshimiwa Kago wa Radia na nĩwe kũrĩ gũkũ studio mwesh ũhoro wa maĩ nĩ ndĩrona ũkĩũrio mũno haha no nyende ũhutie cia maĩ nĩ kũgeretie gũtira ũhoro wa Rũiru Ndamwa Kamau reke njuge ũhoro wa maĩ Gĩthũngũri nĩ ũhoro twĩcirĩtie na njĩra ya mwanya na njĩra ya igũrũ mũno nĩ kũrĩ na short term solutions cia maĩ thĩinĩ wa Gĩthũngũri na nĩ tũkĩrĩ na the long term solution nyambĩrĩrie na ũhoro wa short term solutions iria tũrehete na wambe ũnyite wega Kamau water o tũrĩa tũkwarĩtie ũhoro wa ũrĩmi maĩ nĩ devolved no ndingĩthi kwĩra Wanjikũ atĩrĩrĩ ũrĩa waheire kura tigai kũnjũria ũhoro wa maĩ ũrĩa igavana ĩyo ti leadership mere atĩrĩrĩ ta mũtongoria ũrĩa mwathurire rĩ nĩ ngũmenya ũrĩa tũgũsolve thĩna ũyũ wanyu wa maĩ na niĩ Kamau reke ngwĩre niĩ ngĩrutĩra mũikari wa Gĩthũngũri wĩra niĩ ndieciragia atĩ kana wĩra nĩ wa gavana na gavana hihi no oke haha na uge ũguo nĩguo kũrĩ niĩ ndutaga wĩra tondũ nĩ ndĩ mũtongoria ũthurĩtwo nĩ andũ na mũtongoria nĩ wa gũsolve mathĩna with a solution not with another problem ta rĩu ingĩheoywo maĩ andũ Ikino nĩ manjĩrire mena thĩna wa maĩ hau na ũrĩa njĩkaga ndigagĩrĩra thirikari nene kĩenjaga mboho Kamau ngũka kwaria na minister na nĩ mũndũ na nĩ wa thirikari na thirikari nĩ ya Kenya arĩa meikirie kura twenjete mboho 17 iria niĩ hoete thirikari nene cikenjwo Gĩthũngũri kũrĩa andũ maranyua maĩ na iria citarĩkĩte na mostly mboho icio tũcienjete thĩinĩ wa mathukuru tondu toguo ndakiuga maĩ nĩ devolved na koguo ndingĩhota gũthiĩ kwanjĩrĩria gũcaria kũrĩa tũkwenja mboho na niĩ education ĩkĩrĩ ya national government koguo twenja mostly mathukuru-inĩ na ndakwĩra itegũcitara mbohoro iria twenjete Gĩthũngũri ona gũgĩtuĩka ndĩthũire mũmĩoni ĩthũire mũmĩanĩrĩri nĩ icio ndakũgwetera Kamau ĩyo nĩ short term problem tũrasolve njuge atĩrĩrĩ kana tũraoffer solution in a short term njuge atĩrĩrĩ borehole ndĩngĩ sustain na tarĩu twenja borehole tene itana understand twekĩraga thitima tũgathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ andũ arĩa wageria gũthiĩ gũteithia rĩ wamekĩrĩra thitima rĩ matirahota kinya kũrĩha kĩ biro koguo nĩ tũracokire ho borehole iria ciothe tũrenja tarĩu kũrĩa Ikino primary school kũrĩa Riũki Mũkua secondary kũrĩa gwĩtagwo Kaba Waing'ere not Waing'ere Gathangari primary school borehole icio ciothe rĩ tũrekĩra solar kana tũciĩkĩrĩte solar nĩgetha rĩrĩ thukuru ndĩkũrĩha bill ya thitima thukuru ndĩgũ off kũhe community kĩ maĩ tondũ matirĩ na kĩ na bill ya matirĩ na cost matirĩ na garama nĩ twanyitana good twĩna hena project nene mũno ya national government ya gũsolve thĩna wa maĩ na siwa thĩinĩ wa Gĩthũngũri ya 9 billion the Danida project nĩ gũka he Gĩthũngũri maĩ na tondũ gũtirĩ siwa na nĩ ũrakĩona Gĩthũngũri ũrĩa ĩrakũra na rĩti ya igũrũ gũkorwo kwĩna
solution iyo ya kiria na ni njui ati uhoro ucio athi water ni marikireirie koguo hivi karibuni ni uhoro ucio ni gukorwo githi na mbere ni tuli na kundu gwitagwo Komuthai tondu twagia na uhoro wa siwa na mai madanida matingihota guthi kuria Komuthai twina project itagwo Kiameru water project area turahingiririo ruwi ruria rwa Komuthai mwena haria muhaka-ini witu na Rari mai mau macoke moke haria Kiameru ni treatment site iri mai macoke maikuruke na gravity tondu kuria ni iguru mai mau mekunyuo ni Komuthai yothe gutari kundu gukaga mai tondu mai mau matimago pampo ni ma gravity gugu nako no tureja ko horo icio ri mai mai hatire ndi makaga kamau tondu hatire hindi tukerwo ni ko thitima ni ciurire mai matirahuru ni ma gravity na ni njui project yo ni kianjireirie contractor is on site na ni gukorwo ikirika ica ikuhi nego good haya ni wikirite matawa ni ndirerwo guo matawa ma street matogota ugithi kiria iria icio cia matogota kwina matawa macio kama ureke ngwire na no ndakwire thuire mumianiriri ndithuire mumioni ni ngithurwo uracira wega uragenia ni ngithurwo Gĩthũngũri na nigwenda kwira muthikiriria wothe wa Gĩthũngũri ngithurwo Gĩthũngũri mwaka wa 2017 gutiari strict writing kinya in our major towns like Gĩthũngũri gutiari kwari nduma kwa maiko ikino gutiari na reke ngwire gugikinya handu urona andu maona statu cikiritwo leo na ndirahota guci commission dideketa muno kama dideketa fio ugithie Gĩthũngũri no marima marenjwo magikiragwo itingi ndamenya urero iga no riu ri atatina uri ugathii ugakora mundu ne ugate ni ithuĩ turacindanĩra ki gutire mundu to yatiriri matawa marwa nduranyandikaga thaitha street writing reke ngwire gitumi kiria giatumire ndicirie uhoro wa street writing Gĩthũngũri tondu turekira macinani ona tutirekira guku matauni-ini na mabara maya manene turaingira macinani tondu Gĩthũngũri is a 24-hour economy 24-hour economy tondu ithuĩ tukamaga iria utuku ni ura imagine kamau maitu uria wathurire mami baba uria wathurire agithi gutwara iria riake utuku nduma-ini nikio giatumire njuge tukuingira macinani na twikire strict writing na reke ngwire tondu njui ni without any doubt in my mind andu a Gĩthũngũri kungikwa marajita ciiko arendia ni marajokia na kindi hoya tondu gukire na andu makiumirite ni undu wa na ngumiraga for their interest rona ciori okiumira ukihoya kura na uragerera iguru iria kagwatindikite agagithaitha muthamaki wa bururi agetekera tugekira ri ndukona ndo gicirike ri ukiugia atiriri nie kura yakwa ona ngihoyaga ri ni akagwa ri warendia riu ri ndirero hane muthuri ugwetwo Gabriel Ithũmbi no wakuria Ndarago na Gabriel Ithũmbi ne ndiragwetha kiumia giki aranjira hi ni waigua ati Gĩthũngũri kurakwa bara 13 hamwe cia rami na ngwirire kamwe na Ndarago gwakitwo kamwe Ndarago gutire ona kamwe ka rami 58 years yathura mumianiriri timomioni riu ri warendia witu ri kago itu warendia ri ithurano ndo ni cia mwaka uyu ungi ni cia mwaka uyu 2022 na ni ndaikia maitho ri na ndikana mwiroreri ni agwitikania na ni ri Mũgĩkũyũ ri ndirona Mũgĩkũyũ ukuthurwo giti gia president kuringana na meciria makwa marikuo makarugama no meciria makwa maranjira 2022 ta Mũgĩkũyũ ataga tuika kiria kwa maoni maku urona atia ni nakukwega ni atia wega tondu hatire Mũgĩkũyũ serious thaici ati na sorry aria marugamite die na uru nao Kamau wa mbere ndigukenda kuga ati tutire na mundu serious no ni ngwenda kuga atiriri giti gia president Mũgĩkũyũ kwa ihinda riri kuona ri karugano na reke ngwire na ni ugire na gutire thimo ya Mũgĩkũyũ uragira thi iganago yari iria yakati yakua Kamau reke ngwire na ndiye kana nguhitia ndakiuga uga wa redio nduhitie Mũgĩkũyũ ndakuhe mwekire Mũgĩkũyũ
ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Namba 2 wĩingĩ wa andũ nĩ andũ a Western. No nĩ ngwenda mũthikĩrĩria na mwĩroreri anyite wega na acũthĩrĩrie arore kana mũndũ wa Western marĩ maikia kura ciao gĩkabũ kĩmwe me hamwe. Ũteti ũthiaga ũkama separate, aya makarora na gũkũ, aya angĩ na gũkũ, arĩa angĩ na kũrĩa, na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩhinya ta hĩndĩ ya mũikia kura cianyu hamwe. Kamau ndakwĩra atĩrĩrĩ, mwaka wa 2017 rĩ, wĩingĩ wa kura thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kura cia nomination cia Jubilee nĩ niĩ ndatongoririe, na ngiuma Gĩthũngũri ngĩthiĩ gũteithia president kũrĩa kũngĩ kana kĩama kĩa Jubilee kũrĩa kũngĩ, na niĩ nĩ ndirikana nĩ twathire kũndũ gwĩtagwo Chwere kũrĩa Bungoma, na tũkĩhũrwo na mahiga ũru mũno. Nĩ twanyitana ngauga atĩrĩrĩ, Kamau, kuma 1992 tũtirĩ twaga mũndũ witũ na tũtirĩ twagayania kura citũ ciothe tũciroragia kĩondo kĩmwe ma thuraku. Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, Kamau, tũtarĩ tũrathiĩ gũcira na tondũ andũ nĩ magĩtuĩte, kwĩna andũ matuĩte itua no megũikĩria kura, tũtarĩ tũrathiĩ harĩa rĩ, niĩ ngauga na mabiũ nyũmba nyinyi ĩcirake no tukũnega thama andũ aitũ mambe metĩkĩre atĩrĩrĩ, twambe tũnyitane ta nyũmba, na nĩgetha ona tũheo gĩtĩo. No niĩ ndarũgia kanua ndĩkago warĩndia ngera andũ nĩ na gũkũ, ũrĩa ũngĩ nake akarũgama akauga ona ti na gũkũ. Ngwenda ũrore nĩ kwĩna ũteti ũrĩa ũronania atĩ ũrĩa tũtarĩ kĩndũ kĩmwe nĩ gũkũ gwitũ Central. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, Kamau, ũtarĩ ũranjũria ũhoro wa no tũga support, twambe tũiguithanĩrie atĩrĩrĩ, tũthiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe. Na njoke ngwĩre mũtikekũhenio, na nĩkĩo itekwenda twarie ũteti, na niĩ ndirĩ ndaria ũteti, mũtikekũhenio tondũ rĩrĩ, Kamau, tũtikahenio nĩ mũndũ o wothe, tondũ reke ngwĩre, Kamau, gũtirĩ thirikari ĩteithagia andũ kũngĩkorwo mũtiombire mwĩ hamwe, atĩ rĩu atĩ wona mwarĩkĩte mũkagĩa na coalition after the election. Niĩ ndĩrenda twambe tũgĩe na mbere ya gĩthurano, andũ marĩkanĩre mbere, no ti thutha. Tũikare thĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, ta rũrĩrĩ rwa Mount Kenya, mũndũ ũrĩa tũkanyitana nake rĩ, tũtikekwaria atĩ ũhoro wa itĩ, ndũkekwaranio nĩ mũndũ wona watuĩka CS kana watuĩka PS nĩwe mũndũ kĩũmbe, ti rũrĩrĩ. Koguo tũikara thĩ tũcirie atĩrĩrĩ, thirikari ĩrĩa gũka rĩ, tũiguithanĩrie nĩ barabara cigana thĩinĩ wa Mount Kenya mũgatũhe, tondũ icio nĩcio cigũteithia Wanjikũ. Tikana niĩ nĩ ndatuĩka ambassador, atĩ ndahaica ndege ndathiĩ gũtuĩka ambassador wa Ngeretha kana wa kũrĩa kũngĩ. Niĩ nĩ ngũteithĩka na mũtumia wakwa na ciana ciakwa, twĩ hamwe, hatirĩ handũ ngũteithia Wanjikũ ũrĩa wathurire. No ona tũuga atĩrĩrĩ, nĩ barabara cigana rũrĩrĩ rwitũ gũkũheo, tũiguithanĩrie ũhoro wa maĩ, tondũ tũtirĩ na maĩ ma kũigana rĩ, maĩ maitũ rĩ, project iria citegũkorwo cirĩkĩte mũthamaki akĩehera rĩ, nĩ tũkũiguithanĩria cikarĩka. Kama ũnyite wega barabara iria, tondũ tau nĩ ndakwĩra kwĩna bara imwe tũgũkorwo tũtarĩkĩtie no nĩ gũkorwo ciambĩrĩire nĩguo ũrĩa tũgathura rĩ, no oke auge andũ aya nĩ marĩte mũno, tũtigũcirĩkia, tũrenda kwamba kũiguithanĩria. Na reke andũ aitũ ndĩmwĩre, reke njugĩre haha, tũtikae gũita tũgĩka atĩa, tũkĩonoria. Niĩ ndirĩ ndĩrauga no tũgũ-support, no ũrĩa tũgũ-support twambe tũiguithanĩrie, na tũkĩiguithanĩria tũtingĩhota kũiguithanĩria kũngĩkorwo ũrathiĩ ũkehitha ũgateng'era na hau benefit we mũndũ kĩũmbe, na niĩ ngehitha ngathiĩ ngakora mũndũ ngania. Aca
nĩ tuikare thĩ na nyambe njokerie na wona ndagicokia ngatho icio kwĩ mũndũ hihi ũkũnyita ũru no ngatho nĩ ngatho nyambe njokerie ta rĩu mũndũ ta Moses Kuria ngatho njokerie Martha Wangari wa Karũa ngatho njokerie Gavana Kabogo ngatho tondũ nĩ marageria kwĩra andũ atĩrĩrĩ niĩ ndĩna kĩama gĩakwa ndĩ Martha Kuria na gĩake Kabogo na gĩake tujibebe ona ndirĩ ndĩracimenya marĩtwa ciothe Kabogo gĩtagwo tujibebe tujibebe ufara tujibebe okay mũndũ nĩ oke na gĩake ona arĩa mathiĩte ciama ingĩ rĩ nĩ moke niĩ njuge atĩrĩrĩ ingĩgakĩrũgama ndĩ independent candidate tondũ andũ reke ngwĩre andũ a rũrĩrĩ rwitũ nĩ macanũkĩte ndũgekũhenio nĩ mũndũ atĩ rĩu no wĩke mathabu ĩtondũ nĩ ndĩrerorera no ũtũre tondũ kwĩ andũ matũraga maragia na angĩ makahĩtithania ndeto mũndũ akaria ũru akarumana kabangire no ndikagwĩka atĩa kũrumana warumana rĩ wacoka weka mathabu rĩ ũkona niĩ harĩa rĩ ũgeciria atĩ andũ marakũmena hihi nĩ ũndũ wa harĩa ũrĩ ndekie nyongerera ndagĩka ĩmwe nguga ũguo Kabogo arauga rĩ tucibebwe ufara tondũ arĩrĩ ndũngiuga atĩ ũka gũthambio nĩ kĩama Kamau ndũngĩthambio nĩ kĩama andũ makĩrĩ ogĩ ũko twĩre atĩrĩrĩ niĩ rĩ wĩra ũrĩa ndaheirwo rĩ njĩkĩte ona nona na nĩ ndigĩtie toguo ndakwĩra atĩrĩrĩ tũraka barabara 10 na cigana ona nĩ kũrĩ nyingĩ ciacio cigũkorwo cirĩkĩte na ingĩ cigakorwo cikĩambĩrĩria hey renew mandate yakwa ya gũkorwo ndĩ member of parliament nĩgetha tũrĩkie kĩ project no ndingĩũka njuge atĩrĩrĩ Kamau thurai tondũ ndĩna kĩama gĩkĩ kĩa usijibebe ufara nĩguo ĩrerwo tusibebe ufara atĩ ndĩna kĩama gĩkĩ na nĩ kĩega na nĩ kĩraca ũndũ wega Wanjikũ nĩ mũgĩ good aya nĩ wakenia Karanja wa Ndung'u mũno arĩ kũrĩa Knoxville kũrĩa Gatanga Murang'a Karanja wa Ndung'u arauga na wacira mũndũ ũngĩ wakenio nĩwe Mheshimiwa Kagwa Redia na Irũngũ wa Kogĩ arĩ Kosovo Mathare arauga Mheshimiwa Kagwa Redia hau nĩ wacira rĩu ngwenda uge ũhoro Muhesh uge ũhoro kaĩ nĩma nĩ ũndũ nĩ ũcenjagia tondũ uge ũhoro Muhesh Kamau nĩ ngwenda wa mbere gũcokeria mwĩroreri wothe wa Inooro TV na tondũ nĩ rũrĩrĩ rwitũ na nĩyo nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi na tũtongoragio nĩ Jehova nĩ Mwathani ndĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ tũtigaite tukĩonoria wakerĩ njoke njuge atĩrĩrĩ niĩ ndĩraigua andũ makĩaria ũhoro wa kĩrĩma wa kĩ njuge ukihaica kĩrĩma hena kĩndũ twaugaga atĩrĩrĩ scaling of the mountain ndũngĩthi wambatĩte acha na nyitwo ũrĩa kũrĩ ndũngĩambata kĩrĩma straight there is scaling of the mountain ugathi ugĩkaga atĩ nĩgetha kinya kĩ ukinya harĩa Lenana gacũmbĩrĩ kĩmenyia menye kũrĩa ndwarigwo ngĩrĩ andũ a Gĩthũngũri andũ aitũ nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ mũĩ ũguo na nĩ njũĩ hena andũ ikino nĩ moria barabara ciao kana nĩ ndacigweta andũ ikino hena barabara tũratindĩka harĩa Gatitũ kwa Mheshimiwa ũrĩa wandigĩire gĩtĩ my brother tũtirĩ mbara kũrũke Gatitũ yũke yumĩrĩre haha Ngemwa nĩ tũramĩtindĩka na nĩ njũĩ Ngai mbere nĩ tũkũrĩkia wĩra ũcio na nĩ ndĩkĩmwĩkĩrĩire nĩ twacirire nake ngĩmwĩra nĩ ngũmwĩkĩrĩra matawa barabara ĩyo nĩ tũkũrĩkia matawa ndĩkĩmere ma support mathi na mbere na go support niĩ na niĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ ndiracaria gĩtĩ koguo andũ nĩ marauga atĩ ndiraumĩra atĩ kũhoya kura ndirakĩhoya kura ciake na gĩtĩ nĩ 2022 na nĩ mahete wĩra koguo hĩndĩ ĩrĩa gũgũtangathwo ũhoro wa siasa no wakinya hau nĩho ngarũgamĩria wĩra nyingĩre kĩharo twĩ hamwe nĩ ndakena mũno Kamau na tũtinarĩkia ndeto cia Gĩthũngũri tũtinarĩkia ndeto cia siasa no nyende gũcoka haha rĩngĩ na tondũ nĩ ndĩraona nĩ ũrarigwo nĩ na kũndĩ nĩ ngũcoka nĩgetha wĩke tondũ tũkĩarie ndeto icio ũndũ ũcio nĩ wamba wahĩngĩca tondũ niĩ kaĩ ndĩgũkuona Karen kuona magathĩti-inĩ Kagwa Redia Karen rĩu ningĩ ũmũthĩ ũrĩa woka ndatuĩka ndahĩngĩca hanini ndarigwo Kamau
ndakwira ati na nigucokera thuritwo no Wanjikũ na ndukae kuhenio ni mundu gutire mundu no umwe uri wa resign akauma kiama giake kia Jubilee na ndugutuika wa mbere na ni ndikirisainite ndi wa kiama kia Jubilee kinya haria tukaugira hindi na andu matikahenio hindi ria tukauma mundu ugikiria guthie nakio riu hindi yo niguo ingigucokeria kiuria kiu hamwe Kamau thank hamwe muno mheshimiwa thank you asante sana mheshimiwa Kago wa Lydia mumbunge wa kuria Gĩthũngũri na inoro riria andu ingi a Gĩthũngũri tondu nikuo kwa muturi wa Muiru nikuo kwa Mbui wa Gĩthongo nikuo kwa Njoroge wa Gĩthĩnji refari mwenye na investor kou ni wa inoro muturi wa Muiru twathoma nake muturi wa Muiru mathomaga na mheshimiwa nikuo kwa James Kiarie Gĩthũngũri kuri andu ingi muno joy marutaga wira guko kwa inoro director reke tumekinya hau nigetha Njoroge wa Gĩthĩnji atwarithie ithaa riri ria muthia ria tabarira ya inoro rucini nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire mweci niwe ni kithuire meheme